Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku iria itacenjagia kana ikagarũrũka. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakenio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa ũhonokanio waku. Nĩ ũmenyereire Ngai na ũkangitĩra na ũkahonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria studio ĩno kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Na rĩu Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ona gũkorwo ũrehanĩte hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Njuge mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na twĩho thĩinĩ wa mwena-inĩ wakwa wa YouTube, na oho nĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area mwena-inĩ wa Pang. Ũguo nĩ ndĩramenya andũ aingĩ me mwena-inĩ ũcio wa Theophilus TV, na no nyende kũmenya andũ arĩa marathikĩrĩria marĩ mwena wa Theophilus TV, ũrathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na ũranyita wĩ mwena ũrĩkũ, na no tũrathiĩ na mbere na gũgĩthondeka studio nĩgetha thauti ĩkorwo ĩ njega, mbica ikorwo ci njega, kwage eko, maũndũ mothe makorwo me mega nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩra ũkĩambĩrĩria no ũrĩ thĩna waguo na no ũrĩ moritũ maguo, na tondũ Ngai witũ nĩ provider, nĩ aprovidaga. Tũtiĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na tũtikageria, twĩhokaga hinya wa Ngai ũrĩa we, na hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia kana akagarũrũka. Na nĩ wega kwagaga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩ ũru kũu nĩ kũhoya mĩhianano. Na tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai wĩ muoyo, nĩkĩo twambararagia Ngai. Ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, tondũ nĩ njũĩ nĩ nyandĩkĩirwo message nĩ andũ aingĩ, no nyende kũmenya ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. No ũhũthĩre raini citũ ciothe, no ũhũthĩre raini ya 41 42 0742 41 41 41, no ũhũthĩre na 0742 38 38 38. Ĩkoragwo na ma-producer na manager witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha tũmenye ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Oho no wandĩke namba-inĩ yakwa ya 0720 44 34 64 on inbox,
na 0722470544 na nigetha uni-inbox menye ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngamenya nĩ kĩama kĩnene Ngai gũtũcokia iganjo na gũtũcokia magomano-inĩ ma njĩra. Ũngĩona ũgĩcokio magomano-inĩ ma njĩra ndũranĩtwo na Ngai, nĩ gwathwo wathĩtwo ũthiĩ wambĩrĩrie nditi ya wĩra, na ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra hĩndĩ ĩngĩ, na wambĩrĩrie kwarĩra wĩra hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngahoya Ngai atuĩke wa kũndongoria na kũndeithia, na Ngai witũ atuĩke wa kũhotanĩra, na Ngai atuĩke wa kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ rĩu ũmũthĩ tiguo ira, na ira tiguo ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no nyende kuona andũ othe arĩa maranjĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV mũkĩnjĩra mwĩkũ, mũhũthĩre raini yakwa ya 20 ĩyo ĩngĩ ndona ta mwaki-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwega, nĩgetha tũtwarane hamwe na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ na mbere na gũthoma ũnene wa Ngai witũ, na tũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ kiugo. Nĩ ndĩrona mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mwena wa Kikuyu, nĩ ndĩrakũnyita wega. Ndĩrona Sela aretwo Sera, ndikana nĩ Sara kana nĩ Sera, no andĩkĩte Sera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pastor Waite nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Juja Master. Nawe Pastor Waite nĩ ũrĩte mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno mũno. Ndungata ya Ngai nĩ mũndũ ũtũrutĩire wĩra mũno ona studio ĩno, gũtũnyitĩrĩra, gũtũ-advise na njĩra nyingĩ cia maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo nĩ gũcenjagio maũndũ ĩngĩretwo New Theophilus TV, no rĩu no Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ũguo Pastor Waite wĩ itũũra rĩa Juja Master, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na ũngeithĩrie Mrs. Waite mũno, no mwĩre nderĩgĩte kũrehe kamũcere. Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona ũngĩ ũranjĩra etagwo Gakami aranjĩra mwena wa Gĩthĩga, Gĩthũngũri, clear, sound and clear. Ngai akũrathime. Na Gakami ũyũ ti my cousin. Nĩ ngwenda ũnjĩre kana nĩ Gakami wa Nkosere. Akorwo nĩwe, Ngai agĩkũrathime my brother, na gwĩke wega tondũ kwanyu nĩ Gĩthũngũri, no wanjĩra wĩ Gĩthĩga, no itũũra rĩu na ithuĩ to rĩkĩrĩ rĩmwe. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ wega nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra mwena wa handũ hetagwo Kiserian. Ngai akũrathime, aja iko Kiserian lakini iko sound and clear, ninakupata mzuri. Tuendelee na masomo yetu ya Revelation. Ati twatigeire Revelation 16. Nĩ twathire na mbere na mwena wa online, no nĩ tondũ wa hau andũ aingĩ nĩ magire bundles, nĩ mekire atĩa, nĩ ngũmenya ũrĩa Roho wa Ngai witũ ekũndeithia na ũrĩa Roho wa Ngai witũ ekũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ wanjĩra nake itũũra rĩa Mwĩhoko, njĩretagwo Lecho Gaki, God bless you, na Ngai akũrathime mũno mũno Lecho Gaki. Na wanjĩra wĩ Mũmeru, no nĩ ũiguaga Gĩkũyũ gĩothe, ũrereirwo Gĩkũyũ-inĩ, ũrereirwo mwena wa Ndeia. God bless you. Ngai witũ akũrathime Lecho Gaki, ũrĩ itũũra rĩa gũkũ Mwĩhoko, Gĩthũrai na kũu ũguo. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrakena ndona message yaku na ũkanjĩra mwena ũrĩa ũrĩ, na ngakĩgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũyũ nake aranjĩra yes, no tũramũnyita na ndĩ-thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno. Amba ũtige ciũria cia kũũria kana nĩ imwe, wethikĩrĩria kĩrĩa ũrathikĩrĩria, nake nĩ ciũria ũrĩa ĩno na ĩno nĩ imwe na ĩno. Tiga ciũria nyingĩ ti njega. Thikĩrĩria kĩrĩa ũrathikĩrĩria, kakũrathia atĩa, ũrenda gũthiĩ atĩa brother. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũranjĩra mwena wa Ndeia, na Ndeia hau nĩ harĩ andũ aitũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na ndinamenya kana nĩ Ndeia Kamangũ kana nĩ Ndeia mwena ũrĩkũ. Ndeia hau ũgĩthiĩ kwa Wabenina nĩ ũgũkora baba witũ me hau othe na tata witũ me hau othe Kamangũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha.
God bless you. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ wanjĩra nake gũkũ nĩ Gĩkambura, andũ a Gĩkambura Mwathani arogocwo, no twarĩ na inyuĩ na ndona tarĩ o kapu ĩrĩa yokaga nginya Njetha-inĩ, na manjĩra nĩ makenete mũno mũno. Mama Rose, sijui kama ni wewe, na niwe ndahete kairĩtu gaku wĩra gakiũrĩra ndirica. Ngai witũ ndiũkana nĩwe Ngai akũrathime. Ngwĩciria nĩ gakĩhonire rĩu, na ngwĩciria oragĩra ndirica nĩ tondũ wa depression, na Ngai nĩamũkũrire na Ngai akĩmũhonia. Okorwo nĩwe ũnjĩre ameni, nĩgetha ngĩmenye kairĩtu nĩ kahonire na ngĩmenye nĩ gakũrirwo kĩoho-inĩ kĩrĩa karĩ kohe thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ndirona message ĩngĩ, no o harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũmenyithie o harĩa ũrĩ na ũndarĩrie wega o harĩa ũrĩ, na ndiramenya nĩ angĩkorwo nĩ ũranyita wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mama Diana nĩ ndakuona ũrĩga tuned from Marigo, iko loud and clear. Bwana asifiwe sana, glory to God. Na we nĩ wandunyire kairĩtu gakwa rĩu ndikonaga. We Mama Diana ũkwenda iboko. Bwana asifiwe sana, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na ũngeithĩrie family ĩyo nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai agwĩke wega mũrĩ itũũra rĩa Marigo. Bwana asifiwe sana. Yes, Kamũkũnji nĩ ndona mwĩkuo. Kamũkũnji, Bwana asifiwe sana. Hey, God bless you, God bless you. Kamũkũnji nĩ ndona mwĩkuo, nĩ ndona mwĩkuo mũno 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 mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Atĩ mũriganĩtie na Sauli Moyo, na nĩ mwahũranĩra thimũ na andũ a Sauli Moyo, mwawĩra na Theophilus nĩ cokete, na ũrĩa wĩkuo live nĩ Archbishop John Githiri wa Nding'uri. Ũyũ nĩ mũrũ wa Waithĩra na nĩ mũrathime nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ amwendete. Nĩ ndutaga wĩra, ngiuga nĩ nyendete Ngai, ndutaga wĩra Ngai nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyendetwo nĩ Ngai, na nĩ ndamenya nĩ nyendetwo nĩ Ngai, ngenda Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aitũ, Mwathani arogocwo mũno, Ngai amũrathime mũno. Kawangware nĩ ndamuona, andũ a itũũra rĩa Kawangware arĩa mũrathikĩrĩria, Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Nĩ ũngĩanjĩra nĩ Kawangware ha, tondũ Kawangware kĩrĩ njarie, no angĩkorwo nĩ Kawangware reke tũiganĩre Kawangware, na wanjĩra wĩtagwo Gĩcikũ. Gĩcikũ, rĩtwa Gĩcikũ. Ngai akũrathime Gĩcikũ na gwĩke wega na akũrathime mũno mũno mũno. Dodora nĩ ndona mwĩkuo. Haleluya. Nĩ ndona mwĩkuo Dodora. Ngai akũrathime na mwĩke wega. Na nĩ harĩ mũtumia mũrata wakwa etagwo Nancy. Yes, tiga nĩ gwĩciria nĩ arariganĩra. Ĩhothiaga na mĩtĩ ũguo, mũrata witũ mũno, na nĩ okaga kũnjerera Njetha-inĩ. Na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, nĩ njũĩ wĩkuo. Haleluya. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Nĩ kũkũngĩ mũranjĩra mwĩkuo, nĩ mũranjĩrorera wega, na mũno mũranjĩra nĩ mũkenete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ harĩ ũngĩ wanjĩra haha hetagwo Josca Mutaria. Ngai amũrathime mũno andũ a Josca Mutaria. Atungatĩri a Ngai nĩ mathiĩte kuona Pastor Carlos Sunday, na Ngai amũrathime. Pastor Dan, Ngai akũrathime, woimĩte all the way from Nakuru ũgĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai Pastor Carol, na mũgĩkĩhoya hamwe Pastor Maina. Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ mwagĩthiĩte kuona Pastor Carol, tondũ nĩguo kĩrĩko kĩarĩ. Tiganagai na andũ arĩa kũheana. Nĩ Eunice. Ũcio nĩ wa Thiriba. Ũcio etagwo Eunice, nake nĩ ndamũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno Pastor Maina, Pastor Dan, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na Pastor Mwai na Pastor Lucy kuma Theophilus, na timu ĩrĩa mwarĩ nayo ya kuma Theophilus Church Njetha-inĩ. Nĩ mwathiĩte kuona Pastor witũ Pastor Carol. Ngai amũtũgĩrie na mwĩke wega. Athiriba, nĩ ũkĩahe rĩtwa rĩaku? Nĩ Eunice. Niko Athiriba, tuko sawa. Ngai amũrathime andũ a Athiriba, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona Nancy Wanja from Sabezi, watching from Sabezi. Sabezi nĩ ha Kikuyu. Watching from Sabezi, may the name of the Lord be praised. My name is Nancy Wanja. Nancy Wanja githĩ ndiagĩ gũthoma,
ndukĩrĩ ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre Theophilus nĩ aracokire, nĩ araiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũyũ Theophilus nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania. Ũcio nĩ rũgano rwa mũthenya ũngĩ. Ngai amũrathime. Athiriba nĩ honeka mũndũ ũngĩ, Eunice nĩ mũgwethana na mũndũ ũngĩ ũretwo Makau. Aretwo Makau. Makau si ni Mkamba. Makau aroiga niko tuned nikiwa Athiriba. God bless you. One rĩu tũkĩnyitĩkana ũguo nĩ wega na tũkĩmenya twĩria ciothe cia Kenya. Oho no tũgũkorwo tũkĩgathĩrĩria mĩtambo ĩngĩ. Mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩkana mwena wa Naikuru, mwena wa Eldoret, mwena wa Kirinyaga, na gũkorwo ĩciarĩtwo nĩ Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no wikare waigua nĩ aikio rĩera-inĩ gũgĩkinya mũthenya ũrĩa Ngai egũtũhe kiumia gĩkĩ, tondũ nĩ gĩathira gũtihotekeka. Mũthenya ũrĩa Ngai egũtũhe ũikare wĩharĩirie, nĩ tũgũkorwo na mũrata wa Ngai TV, na mũrata wa Ngai TV na registered company, na no ĩrute wĩra o wothe. Kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ ndehĩtĩire Ngai na ngamwĩra ndiĩtukania na ũndũ ũngĩ, na gĩtiendia mĩgũnda, gĩtiendia manyũmba, gĩgũtungata Ngai. No mũrata TV nĩ hingũrĩte maũndũ mothe, ũguo nĩ gũkorwo ĩkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo na maũndũ mothe marĩa TV ĩkoragwo namo, na tũgakĩgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũtugi na nene wa Ngai. Nĩ ndona Priscilla akiuga Donholm iko sawa. Tuned at Gulf. Acio nĩ arĩa rĩu tũkĩrĩ nao mwena-inĩ wa online, na Ngai amũrathime mũno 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 mũno, na mũike wega na mũhotanĩre mũno mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndona message yaingĩra ĩraita Gĩtarũ. Gĩtarũ nĩ haha Kikuyu. Wa Kamau arĩtaga wa Kamau wa Ngwacĩ. Wa Kamau wa Ngwacĩ nĩwe wigaga ngwacĩ harĩa ũguo ũkĩingĩra Kikuyu hau ũguo. Ngwacĩ ikoragwo ciĩ ndungu cigana mũtwe wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩwe wa Kamau wa Ngwacĩ rĩrĩa nakĩgũra ngwacĩ hau, wanjĩra nĩ ũnjũĩ. Wa Kamau aranjĩra nĩ ngũĩ Bishop, na ngũĩ na family ya Sugar. Ũguo wa family icio hihi. Ngai arokĩgocwo. Acio nĩ my cousins, na Ngai arokĩgocwo wa Kamau. Ngwĩciragia no nĩ ũkĩnyendeirie ngwacĩ wereke tũkiuge ũguo. Mwena wa Gĩtarũ wa Kamau wa Ngwacĩ, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ hau bara-inĩ hau mũigaga hau ũguo, no wanjĩra ũĩkaine ta wa Kamau wa Ngwacĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩthogoro nĩ kũ? Gĩthogoro nĩ haha. Gĩthogoro ngũcia nĩ haha Marũrũi, na nĩ ndona Ngai amũrathime mũno andũ a Ngai, na Ngai witũ amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũhotanĩre andũ a Gĩthogoro, inyuothe arĩa mũrerorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai we ndatiganagĩria andũ ake, na Ngai ũrĩa twendete nĩ atwaranaga na andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ndenderũ, nĩ ndona ndĩna wateja Ndenderũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Anga nĩ ciaingĩha mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na inyuothe o harĩa mũndũ aranjĩrorera rĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba ciothe nĩ igwĩkĩrwo screen-inĩ nĩgetha tũhote kũrania ciũria na kwĩrana, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na Pastor Waiti ũrĩ itũra rĩa Juja rũciũ njethe kana ũke gũkũ Membrĩ, nĩgetha tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ, na nĩgetha tũkĩmenyane. Na Pastor Waiti nĩ pastor wa Full Gospel, na ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa ndini kana wa iruka. Bwana asifiwe sana. Nĩndakuona Mwaura wa Thĩkora njĩra atĩrĩrĩ, ndige kwaga gũthoma message yaku. Nĩ ndamĩthoma baba witũ. Bara nĩ yathira baba witũ. Ũĩkaine Mwaura wa Thĩka, ndũgĩtige gũkĩmaka. Ndathoma message yaku na ndathoma ngũrorete, na ndakwĩra Ngai nĩ akwendete. Atĩ ndagũthaitha Bishop ndũkage gũthoma rĩera-inĩ. Ndagũthoma. Bara nĩ yathira mũnene wakwa. My big boss. Bwana asifiwe sana. Wanjĩra ũyũ wa Catholic. Ngai arokĩgocwo. Ithuĩ tũrĩ a Theophilus
Church na tuthomaga na Theophilus TV na Ngai agĩkũrathima maũra. Bata nĩ ũhonokio wa Jesu Kristo na gũkũũrwo na kũmenyererwo nĩ Mwathani. Amen, amen, amen. Tondũ ndanandĩka rĩtwa rĩake. Tũkĩandĩke rĩtwa rĩaku baba witũ kana mami witũ. Na gũkũ Gĩthũngũri gwitũ ti andũ aingĩ akameroragĩra Theophilus. Ngwĩciona kwamba rĩa ndimũri gũtirĩ ũrerorera metoro. No Ngai arokĩgocwo nĩ megũkĩra acio makĩenda na matekwenda. Hallelujah. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta reke tũingĩre naguo mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa YouTube yakwa, nyone arata a Ngai arĩa momĩrĩirie, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra mahinda ma marigĩrĩrio nĩgetha marũgame na wĩra ũrĩa warĩtie. Nĩ weka wega nĩ gũcokia Pastor White na wanjĩra nĩ ũkahũrĩra rũciũ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndakĩona inyuothe mwĩ haha andũ a Ngai. Hallelujah. Ashley Kamau arĩ online aroiga, praise God, we are watching from Limuru waiting for the word of God like you are teaching and you such a blessed family. Barikiwe, mfichwe, mpiganiwe na msidaniwe. Amen, amen, amen. Ashley Kamau, God bless you. Ellen Musene, amen. Sara wajana gwikenera, amen. Lusegaroiye ukoiga amen. Jendobi, karibu sana ukoiga amen. Salina Kanume, God bless you na wike wega. Hana Dungu Baharin, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Lusegaroiya, glory to God. God bless you. Jane Mwaura, God bless you. Jane Ng'ang'a koiga amen, amen. Kiambu tuned, amen. Susan Mukuhi, God is good. Lusegaroiya, God is good, amen. God bless you. Paul Masharia, ndĩ Njatha-inĩ iko sawa. Ũcio nĩ Njatha-inĩ gũkũ kanitha-inĩ, itũra rĩa Njatha-inĩ kũrĩa tũrĩ na kanitha na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nancy Kamau, amen. Elisha Dedikeli, God bless you. Nelson Meli, Ngai akũrathime. Lucy Chege, Priscilla Odhofio, Don Home iko sawa. Ngai witũ akũrathime mũno. Ngai amũrathime. Evangelist Waithĩra wa Njora, but video not yet clear. Uko black somehow. Muthikabu nĩ maranjiria mũno aya na no nĩ tũtigĩtie gwĩkĩra matawa marĩa merũhagia mũndũ ona atarĩ mwerũ, marĩa mahanagia mũndũ ta hakĩtwo wanja mũirũ na wanja mũirũ na wanja mwerũ. Acio othe nĩ tũkũhakwo, tigai kũmaka. Ũmũthĩ nĩ testing, nĩkĩo ndĩroigĩte ndikwamba kũingĩra kwambe kũrĩkĩrĩre maũndũ maingĩ. No ndona atĩrĩ nĩ ndĩramũmicio nani, ndarigwo atĩrĩ ndagĩthiĩ toro atĩa tene ũguo na igithire ndũgĩkomete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Hallelujah. John ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa cũcũ wanyu arakiuga. Waithĩra wa Njora nĩ cũcũ wanyu, tondũ niĩ akĩrĩ maitũ. Rĩu nĩwona rĩu cũcũ wanyu aroiga nĩ ũranjiria mũno. Twĩ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Cafes na mũrũithia ũgwĩtwo Simon Edward Nding'ori Gĩthĩrĩ. Njĩraga ciana nĩ ndĩ nyingĩ, Ngai nĩ andathimĩte niĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Acio nĩo maproducer marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũthenya nĩ arĩa mekuo Ibla Muthoni na arĩa angĩ Ngai agĩtũhete, na mũnene witũ Ngai akũrathime ũrĩ o harĩa arĩ, Salome Waboi, God bless you na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake nĩ tondũ wa meciria marĩa Ngai akũhete. God bless you. Inyuothe mũrĩ arathime na mũtikainainio nĩ ũndũ, mũtikainainio nĩ mũndũ. Rutai wĩra rĩu mũtegwĩtigĩra, rutai wĩra mũtekũmaka, rutai wĩra mũtekũringĩrĩrio nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu na ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ ũroria ũhoro wa mũrata wa Ngai TV. Iyo nĩ mũrata wa Ngai TV, nĩ gũkorwo ĩkĩruta mawĩra mothe marĩa Ngai ekũmĩhokera, na nĩ gũkorwo ĩkuna nĩ kũmĩendia rĩu ndĩramĩendia, nĩ kũmĩtangatha ndĩramĩtangatha. Tiga kũmaka atĩ ũkiuga niĩ andũ nĩ metigĩrire mũno arogia kĩroho
andũ nĩ metigĩrire mũno andũ arĩa mohaga kĩroho, bũrĩ mũndũ wakuoha nĩohe, ekũnoga arĩ o wiki, ũkũnoga ũrĩ o wiki gũtinda ũkĩoho Ngai arogũteithia na akũhe ũgĩ. Kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gĩticinĩkaga, gĩtiohekaga, gĩtirumĩkaga, gĩtithinĩkanaga, na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũtũmĩte kũrĩa tũtũmĩte, Ngai amũrathime na mwarĩkĩrĩria mĩena ĩyo ya Naikuru mũnjĩre, mwarĩkĩrĩria mwena wa Eldoret mũnjĩre, mwarĩkĩrĩria mwena o ũrĩa mũrĩ wa Kilifi mũnjĩre, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Haleluya. Rĩu ariũ na ithe witũ rĩ, tũticoka na thutha, na John tarora thimũ ĩyo yakwa nĩ ĩrĩrire mũno, ũmĩhorie. Acio nĩ andũ mataramenya ndĩkĩrĩa, no arata agĩthire, ngwĩraga no arata agĩthire. Haya, ĩno nayo ĩtagwo Theophilus Online Family Members, na nĩ andũ a magegania mũno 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 mũno. Tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Rũcio wa Njoroge githĩ ndiakuona, nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai mũno mũno, na nĩ ngũkwagĩte haha gĩthoma marĩtwa, kana nĩ gũtagarara ndagararire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiraregete gũka na ũru kana ũgũta. Tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũtiganĩte, na tũkoretwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũtiganĩte. Ti maũndũ mothe twĩ-exposaga rĩera-inĩ, ti mahoya mothe twĩ-exposaga rĩera-inĩ. Nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ, na ndiroiga arĩa ma-exposaga nĩ mekaga wega, no nĩ kũringanaga na ũrĩa rĩngĩ mũndũ ara-understand maũndũ, tondũ ti wega kũmenyithia mũndũ rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũtararĩa, rĩrĩa ũranyua na rĩrĩa ũtaranyua. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Priscilla Waithĩra Kĩlomo nĩ ndakuona, ũcio nĩ online member, na nĩ ũkũnjĩra kana kũrĩ ũrĩ itũũra rĩu TV nĩ ĩranyita, ona ũtarĩ online, ũnjĩre kana nĩ ĩranyita wĩ kũu ũrĩ Waithĩra wa Wanja, rĩu ndĩgwĩtaga Waithĩra wa Wanja, Priscilla Waithĩra Wanja. Nĩndagũcenjeria rĩtwa dada yaku, mũndũ wako, nĩndagũcenjeria rĩtwa Mutuguyas, nimekubadilishia jina. Bwana asifiwe sana. Andũ a online Ngai amũrathime, na andũ arĩa othe makoragwo makĩnyitĩrĩra na mahoya Ngai amũrathime. Itugĩ cia wĩra wa Ngai, Ngai amũrathime. Andũ arĩa marahũraga thimũ kwenda kũnĩjũria harĩ, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa mũrutĩte wa gũturia maru, gũthaithana, Ngai witũ nĩekĩte maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, na Ngai amwĩke wega, na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩndona Jackie Duncan akiuga tuned in from Mombasa, na Ngai akũrathime Jackie Duncan, na nĩtũgũkorwo tũrĩ itũũra rĩu rĩa Mombasa Malindi, tũkĩnengera andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda na kũruta itũthi ciao, na rĩu wĩra ũcio ũrĩrutagĩrwo thĩinĩ wa Mũrata TV, Mũrata TV, Mũrata TV, Mũrata wa Ngai TV, nĩwe rĩendagia mĩgũnda ĩno yanyu, na nĩwe rĩrutaga wĩra ũcio nĩgetha ndikae gũtukania kĩgongona kĩa Ngai, ndigathũkie mwĩhĩtwa wa Ngai. Nĩ wakena mũno tondũ hau nĩwona ndakwarĩrĩria, oiga hau nĩ hega mũno. Ameni ameni. Nĩtwacenjia rĩtwa, waigua Waithĩra, rĩu tũrĩgwĩtaga Priscilla Waithĩra Wanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩrĩa ngũkorwo ngĩikũrũka na kũu Jack Duncan, nĩtakwambia ũhũrĩre thimũ, ũhe namba yaku ya thimũ, tondũ nĩtũgũkorwo tũgĩikũrũkia andũ maigana ũna itũũra rĩa Malindi, mathiĩ mone mĩgũnda yao makĩoyaga title deed ciao, tondũ nĩ nyumu na mwĩũira, mwĩna ũira, title deed nĩ ndutĩte ciothe na nĩ mũĩ harĩa mũtigĩtie. No tondũ inyuothe mũkĩrĩ twana twakwa-rĩ,
ngũgĩka atĩa, ndigũgĩeterera o kahora. Na account number ti yakwa, account number nĩ Mwanga Gĩthiri. Imenyererwo mũno ndũkae gũtukania, tondũ wahota kũndũmĩra ndĩcirie nĩ first fruit, wahota kũndũmĩra ndĩcirie nĩ type, unless tũkorwo twarĩtie ta ũrĩa tũraririe na mwarĩ wa ithe witũ Rachel Sege. Baba wao nĩwe watũhũraga mbica na twahunjagia na brother baba wao mũkũrũ wĩtagwo Bishop Nene, etagwo Andũ-inĩ Mobile Studio. Ũguo ti hĩndĩ ndamenyana na Rachel Sege, ndĩkoe gwĩ kairĩtu kanini kaigana mũno, Ngai arokĩgocwo. Waithĩra nĩ wanjĩra Theophilus TV iko sawa. I thank God, tuned in from Limuru Gesha. Uguo nĩguo ngwendaga Waithĩra wa Wanja. No handũ hothe wona Waithĩra ũkona Gĩthiri, Waithĩra wa Njora Gĩthiri, Waithĩra wa Wanja Gĩthiri, Waithĩra ciothe nĩ ciakwa, tondũ nĩ a mami witũ. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ Gesha Limuru twerwo Theophilus TV iko sawa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ. Jackie Duncan kwanyu nĩ ĩroka. In fact ona kũrĩ andũ me Kilifi ground, area ya Mombasa na Malindi, area ya Kilifi yothe, nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nyandarua kuma Mandi itakuwa imefika, usijali, Wajegi ndukamake. Ikifika Mandi itakuwa imefika, usijali, lakini itafika Murata wa Ngai. Itafika Murata wa Ngai TV. Na Murata wa Ngai TV itakuwa the same na Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Na no igũkorwo na mahunjio o mathaa marĩa njũkaga, ma rũcinĩ, ma hwaĩ-inĩ, ma Jambo Radio, mathaa macio no mo ndĩkoragwo namo ngĩũka, na mawĩra marĩa mangĩ Ngai egũgĩtwĩhokera. Ũguo wĩra nĩ mũingĩ na Ngai nĩ ekũheana aruti wĩra ehokeku. Na ũngĩkorwo wana thoga Theophilus TV, please ndũgatinde ũgĩikia application, tondũ nĩ ũgũtũmĩrwo rigireti na ndũgũkena. No nĩ nguoheire, no ndikuoheire gũcokie wĩra, nguoheire wethe wĩra handũ hangĩ na ngakũrathimĩra ho. God bless you. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3 nĩ tũkoretwo tũthomete ibuku rĩa Ezekieli, na twambĩrĩirie verse 1, na nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa Theophilus TV, nĩ kũrĩ andũ marakoragwo matigũtwĩrorera tondũ matirĩ na bundles, nĩ kũrĩ andũ marakoragwo matiratwĩrora tondũ matirĩ na thimũ ici ciĩna TV na kamera. Ici thimũ nĩ kũrĩ thimũ ciĩ TV, nĩ kũrĩ thimũ ciĩ kamera, nĩ kũrĩ thimũ cia batoni, na nĩ kũrĩ ciĩtagwo touch screen. Ta rĩu ndimũri wakwa akoragwo na ka batoni, no nĩ kamũkagĩra M-Pesa. John wakwa akoragwo na touch screen iria cia nene. Rĩu maũndũ nĩ makĩthiaga ũguo, rĩngĩ ũgakora matirahanana. Nĩ tondũ wa andũ acio rĩ, na nĩ tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩerũ kĩa mwaka rĩ, na nĩ waigua nĩ kũrĩ andũ twatigĩte na thutha o kũguũrĩrio 16, na nĩ nyandĩkĩirwo message ĩyo nĩ andũ atatũ. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Hilda Wanjikũ nyandĩkĩire, nĩ harĩ mũtumia rĩtwa rĩu nĩrĩrariganĩra, ndiũĩ kana Nancy Nyakwea kana Nyakwema, kĩndũ ta kĩu, nĩ anyandĩkĩire ũguo. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkomentire ũndũ ũcio, nĩ komentĩirwo nĩ andũ atatũ. Ani Wagũi aroiga Kiserian iko sawa, we thank God. Amen. Kama Kiserian iko sawa, iko sawa. Ani Wagũi Ngai akũrathime. Nĩ kwandĩka ũguo Kiserian iko sawa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, gũcoka na thutha ti kũgũa, na nĩgetha ndungata ici cia Ngai iteithĩke,
tondu mitambo ĩno nayo ĩrokire nĩ tondu wa ũguo. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ, nĩngwenaga mũnjĩtĩkĩrie to highlight Ezekiel chapter 1, na tũtigakorwo na ihenya, nigetha andũ aya meke catch up, na mwetĩkanĩria haha mĩtambo-inĩ, nĩngũkena na nĩnguga Ngai amũrathime. Wona twetĩkanĩria haha mĩtambo-inĩ, nĩngũkena mũno na Ngai amũrathime, tondu no njage kũgweta maũndũ mothe marĩa marĩ Ezekieli 1, tondu nĩtũthomete maũndũ maritũ mũno. Ezekieli chapter 2 no njage kũgweta mothe, no tũngĩrĩkanĩra na inyuĩ, tondu ithuĩ tũthiaga twĩ karĩko. Andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ tũthiaga twĩ karĩko, tũ highlight kana tũcokere ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega mũno, nigetha andũ aya maingĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, arĩa matararĩ na thimũ ici cia video, thimũ cia touch, igũjũrĩtwo cia touch. Pastor Moi amĩtaga nĩ thimũ ya touch, nĩ mũnyĩrĩ. We o ũrĩa ũkĩmĩtaga, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nigetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na nigetha tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, na nigetha tũkorwo twĩ level-inĩ ĩmwe ya gĩthomo. Syllabus ndĩgĩcokagio na thutha, no ĩno nĩ syllabus ya Roho Mũtheru, na bata witũ nĩ ngoro ici cia athuri aya na atumia. Bata witũ nĩ ngoro ici cia anake na airĩtu. Bata witũ nĩ ngoro ici, Bwana asifiwe sana, tondu nĩ mara request. Tũraigua nĩ gũthometwo ibuku rĩa Ezekieli. Niĩ ndiarĩ ho rĩkĩambĩrĩria, tondu ndikoragwo na bundles, ndikoragwo na data, na ũndũ ũcio ngona ũrĩ mwega, ariũ na aithe witũ, gũcoka na thutha hanini. Na ti kwenda nyendete gũthiĩ ngĩcokaga na thutha, nĩ tondu ngoro ĩno nĩ ndĩramĩbatara. Mũthuri ũyũ wĩ metha-inĩ na ndarĩ na data nĩ ndĩramũbatara, tondu nĩ tũmũrĩhĩire data, na nĩkĩo ĩtagwo freeware, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno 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 mũno, na twĩke maũndũ mega. Ũguo ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ mũigane sawa sawa nĩ wega. Ta wĩcirie tũkĩambĩrĩria chapter 3, na cũcũ wanyu e mĩtambo-inĩ, tata wanyu e mĩtambo-inĩ, na nĩndoĩ chapter 2 ũrĩa ĩroigaga, na chapter 3 ũmenye twĩ harĩa verse 12. Ũguo ngona tũtige kwĩyenda, tũkorwo tũrĩ andũ mena ngoro ya Ngai, ngoro ya kũiguanĩra tha, na ngoro ya gũcayanĩra, na ngoro ya kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ngoro ya gũtuĩka gĩtugĩ kĩa ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ na andũ marũgamĩte mwanya-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church, atumia a Njatha-inĩ. Ngai amũrathime, na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũnyenda na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ mũhoeire mũno, nĩ mũhoeire wĩra ũyũ mũno. Ngai amũrathime, mũtongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Oho nĩ ndakenire mũno mũno nĩ Pastor Monica, Master Monica Kuria, God bless you. Na ndiũĩ kana wĩ mĩtambo-inĩ Pastor Monica, kana ndũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ nderirwo nĩ wakinyirie riboti yakwa Sunday, na Ngai agĩkũmũteithia kũnyitĩrĩra mũno. Ihinda rĩu mwaheirwo nĩ Ngai rĩa kũhoera, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ a kanitha witũ wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church, ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Monica Kuria, na nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa Gĩthũrai 44, makĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ akwa nĩ macokia wega, na nĩ mwacokia wega andũ a Ngai, tondu nĩ hĩndĩ rĩu tũkũhana tarĩ hĩndĩ twambĩrĩria Ezekieli, tondu nĩ waigua nginya na nĩ kũrĩ na andũ matũraga metagĩrĩra. Ndĩraiguire ruo ariũ na aithe witũ,
na ndĩraigua ndathĩna meciria mũno. Andũ erĩ atatũ mahũrĩte thimũ makoiga, "Ui Ngai, Theophilus nĩacoka, twatigĩrĩire kũgũrithio 16." Na nĩndĩramakire, tũtũraga twetagĩrĩra ĩcoke. Ui Ngai, cokia Theophilus, tũingĩre thĩinĩ wa chapter 17. Tũingĩre thĩinĩ wa chapter 17. Tondũ matiarĩ na mbeca cia data cia kũingĩra online, matiarĩ na bundles, metagĩrĩra ũrutani wa TV-inĩ na metagĩrĩra Bible study ya TV-inĩ. Ũguo rĩu ndaikia kĩratũ kĩu ngaigua ruo mũno, tondũ inyuĩ mũrĩ aira na mwarie ma na mũrute wĩra, tondũ mũrĩ ahonoku andũ a Ngai. Ithuĩ tũĩ nĩ twarĩkirie kũguũrĩrio, ithuĩ tũĩ nĩ twarĩkirie Revelation, no nĩwona nĩ kũrĩ andũ matigirwo mahang'ĩte, nĩ kũrĩ andũ matigirwo manyitĩrĩire, nĩ kũrĩ andũ matigirwo metereire. Na mũndũ ũrĩa ũthũkagia wĩra wa Ngai nĩ ekaga ũũru, mũndũ ũrĩa ũtiganagia wĩra wa Ngai nĩ ahĩtagia, mũndũ ũrĩa ũthinĩkanagia wĩra wa Ngai nĩ ta ũragĩte ngũkũ ĩna tũcui tũnini, nĩ ta ũragĩte mũtumia ena kana kanini, nĩ ta ũragĩte mũthuri ena mũtumia mwĩthĩ na ciana nyinyi, ũkonũha tu ciana icio ciarĩtwo. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno, ndaigua nĩ kũrĩ andũ me thutha, na ndĩrera Ngai ahe ũũgĩ na tũhe ũũgĩ hamwe na inyuĩ, tondũ ũira wa ma inyuĩ mũĩ nĩ twarĩkirie kũguũrĩrio, ona niĩ ndĩroĩ nĩ ndarĩkirie. No haroka mũndũ, andũ atatũ na andũ manakĩra atatũ, ũcio nĩ ũira mũnene mũno, mararĩ atatũ, atĩ Bishop nĩ ngatho na Ngai akũrathime, tondũ tũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 17, tondũ twatigĩire kũguũrĩrio 16. Hau nĩho mĩtambo yambĩrĩirie kũũrĩra, na ndarora ndĩrona nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraigua tha nyingĩ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no Ngai witũ nĩ egũtũhotithia. Na hau mũroiga twatigĩire kũguũrĩrio 16, tondũ andũ acio thĩ atatũ ti nyina ũmwe na matirarĩrĩria ĩmwe, maranjĩrire twatigĩire, wa Gĩthũrai aranjĩra twatigĩire kũguũrĩrio 16, wa mwena ũyũ wa na rũgongo twatigĩire kũguũrĩrio 16, rĩu twetagĩra tũrĩkio tũingĩre 17, twatigĩire kũguũrĩrio 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona Wanjigi aroiga atĩrĩ, ona niĩ ndateithirio nĩ Wi-Fi, ndeciragia Theophilus nĩ nyathirire, ndakorire kũguũrĩrio ĩ hakuhĩ gũthira. Ngagoca Ngai mũno, no twambĩrĩrio nao rĩngĩ, tũtwarane ikinya gwa ikinya. Nĩguo Wanjigi ũguo woiga nĩguo. Ũcio aroiga nake ateithirio nĩ Ngai kũmũrathima na Wi-Fi. Rekei ndĩmwĩre, ũthamaki wa igũrũ nĩguo tũigananagia, no nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai ũyũ, tondũ thĩ tũtiganaine. Ũthamaki wa Ngai na gĩkuũ nĩ itũigananagia, na Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩngwenda mũbiri ũndũ ũcio, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka na andũ acio twatigĩre na thutha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, na andũ atatũ matingĩhĩtia. Ũcio nĩ ũira mũiganu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Even they didn't know, you are still going on with God's teaching since they didn't have somebody to update them. Matiarĩ na andũ wa kũmamenyithia, na tiarĩ na mũndũ wa kũmamenyithia Susan, na ona nĩ kũrĩ mamenyithirio, no rĩrĩ mena gathimũ gatangĩhota kũingĩra online YouTube, mena gathimũ kanini, mena gathimũ gatarĩ kĩrĩa biũ, koyagwo M-Pesa, ona kũigua mũndũ ndaiguaga wega, kwa andũ arĩa ũiguaga atĩ kĩ? Ebu sema. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩmũmenyithagia mabataro makwa, nĩgetha mũkanjĩra na ngamenya harĩa tũrĩ. Hallelujah.
twambe tũheo rwĩmbo nyambe runde tũmaĩ na twambe tũheo promo ya mahoya ma mweri na tũmenyithio Valentine kũrĩa njathĩ-inĩ kwĩna kĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. DJ Kavis, ũhoro wĩ mwena waku mwena mũrũ wa thoguo. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church matongoretio nĩ Lucy atĩ bata witũ mũnene rĩ nĩ gwetha mĩoyo ĩno. Bata witũ mũnene ona ti kũrĩkia gũthoma kĩrĩkanĩro. Na no ndona Priscilla no akomenti ũndũ ũcio. Bata witũ mũnene nĩ kũnyitũkia ngoro ici. Na bata witũ mũnene nĩ kũnyitũkia mĩoyo ĩno. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwaga gũteng'era, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma ũgwati na mahinda ma mĩtino, nĩ mahinda ma thĩna mũingĩ na mahinda ma ruo rũnene. Ũguo rĩ, rekei tũcokere mĩoyo ĩno, rekei tũcokere ngoro ici, rekei tũcokere athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona mũngĩkorwo mũtwaranĩte na mũndũ rũgendo-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, wona mũndũ ũmwe nĩ atigirwo mũno, nĩ ũmwetagĩrĩra ũkamũnyita guoko na ũkamũhe ihinda ona rĩa gũkĩhurũka. He hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kwambata kĩrĩma na nĩ ndatwarithia ona gũtuĩka ndathiĩte ndĩ wa mũico, na ndarorire ngĩona nĩ harĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe memba wakwa mwega mũno, Ngai akũrathime. Onake nĩ athiĩte kwambata kĩrĩma. Na instructor ũrĩa twarĩ nake wa Kasarani Sportview anjĩragĩra ũrĩa ngũthiĩ na thimũ, tondũ nĩ mandigĩte ta mathaa merĩ, no makĩrĩkia rĩ twarĩ nao, no nĩ hakinyire handũ mahurũkĩte ngĩmakinyĩra, makiuga rekei tuongerere ndagĩka 15 cia kũhurũka, tondũ John nĩ hĩndĩ akinya na okirie mũcerere. Na nĩ ndirikanaga twarĩ na Reverend Rachel akĩndora akĩnjĩra ngũkorwo ndĩ ndereba waku, na tũgĩthiĩ ona korwo reke ngwĩre nĩ Ngai maũndũ mangĩ.
nĩ ndakenire mũno nĩ ndagĩka icio 15 ndaheirwo nĩ andũ acio a Kasarani Sport Field na instructor ũrĩa twarĩ nake, na makĩnyumĩrĩria mũno makĩnjĩra na nĩ wageria hihi ona tũtikuga nĩ ũguo tondũ no nĩ mandarĩ mũtige tondũ mathaa merĩ ngĩkinya nĩ makũrĩte mathaa merĩ mbere. Ũndũ ũcio ngĩigua nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya mũno, na nĩ ndonire nake mũcirikoma witũ gwĩtwo Pauline Njogi nĩ anjĩrĩte kwĩ hĩndĩ mambatĩte nakũu. Ngĩigua ũndũ ũcio wacokia muoyo ũrĩa worĩte, ngĩigua ũndũ ũcio wacokia ngoro ĩrĩa yathiĩte, ngĩihũria ngiuga ona nĩ ngũrĩkia, na wĩra wa ma nĩ ndarĩkirie. Na nĩ kũndũ twathiĩ tũkonio ndege ya gwĩtia Ngarĩ, tũgĩcoka ningĩ ũkerwo icio rĩu nĩ njogu nĩ hĩndĩ iroimĩra. No andũ arĩa twarĩ nao makĩnjĩkĩra hinya, makĩnjĩra Bishop nĩ ũkũrĩkia. Na korwo matianjĩkĩrire hinya, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ingĩakuire ngoro. Ũguo ona arĩa tũtigĩte, rekei tũmanyite guoko, tũmomĩrĩrie, tũmere ona kwa mwatigĩire harĩa kũgũrĩrio 16 mũtikamake. Nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli, nyitĩrĩrai hau ũguo nĩ tũroka. Na nĩ twathomire maũndũ mana na tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, na tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, na no twathomete ibuku rĩa Esteri. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũrenda gũtaũkwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ, na nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno, mamwe ma marĩa twĩranĩte na tũmenyete na tũtaũkĩtwo ithuĩ mũtangĩkorwo nĩ mũriganĩirwo. Ũguo ndũgathinĩkanie ngoro ĩyo, tondũ ona niĩ ndiathinĩkanirio ngĩambata kĩrĩma, ndiathinĩkanirio, ngĩkĩrwo hinya, ndarĩ na tũmaĩ twakwa, no kũu heho ĩrĩa yarĩ kuo ariũ na arĩ ithe witũ, mĩtĩ yũmaga nĩ heho kũu na gũkũ injinia. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ nĩ kĩrĩma-inĩ twambatĩte, rekei twĩkĩrane hinya na tũgucie andũ aya aitũ harĩa twamatigĩire. Nawe ũkera andũ aku na andũ anyu, ũkamamenyithia nĩ gũkoragwo na Bible study thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na no gũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndũkaigue thĩna nĩ gũcokera mwarĩ wa ithe wanyu kana mũrũ wa ithe wanyu. Menya ngoro ĩyo nĩyo tũbatarĩte. Menya mwĩrĩ ũcio nĩ mwĩrĩ ũmwe werĩ twĩtwo hekarũ ya Ngai, na nĩ wega kũnyitĩrĩra hekarũ ĩno ya Ngai, nĩ wega kũnyitĩrĩra andũ a Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ngakena nĩ kũmenya mwĩna ũũgĩ wa Ngai, mwĩna ũtaũku wa Ngai, mwĩna ũnyitanĩri wa Ngai, na mwĩna hinya wa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya ngoro cianyu ti cia kũnoha, ngoro cianyu ti cia gũthinĩkania, ngoro cianyu ti cia kũharagania, ngoro cianyu ti cia mũthutũkanio wa iruka. Ngera Ngai tu amũrathime, tondũ kĩgongona kĩa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩritũ, nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ, to kũrĩa na kũnyua kuonekaga wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga, to kwĩhumba ona to maũndũ marĩa andũ meciragia. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Kwaya gũkorwo ona andũ acio kuga twakinyia kũgũrĩrio 16 na mũndũ akaga bado, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrire ngoro yakwa kĩeha mũno.
mundu akagamba, andu akaga kumenya TV nĩ thinĩkanire, nĩ thirire, nĩ hũrirwo, nĩ kire atia. Bwana asifiwe sana. Na mundu akaga information. Kwaya gukorwo gucoka gwitu na thutha Ngai nĩ gũtũririkana na tũrathime. Na kwaya gukorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa irathimo cia Ngai, na tũtikienda aruti a wĩra mũũru maharaganio nĩ Ngai. Ingĩenda mahonoke. Andũ arĩa Paulo atungataga kanitha-inĩ wa Aroma, thĩinĩ wa Aroma 10, amerire ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno na hoyaga Ngai mũno nĩguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Tondũ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩanyu nĩ kĩagĩte ũmenyo. Ndĩronire ti ihinda rĩa kũruma thũ citũ, ona ti ihinda rĩa gũciorota, ona ti ihinda rĩa gũcira mũkũigua ũguo. Nĩ ihinda rĩa kũhoera nginya thũ ciaku igarũrũke, cione Ngai, tondũ mwene kanitha e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwene ũhoti e hakuhĩ kuonania ũhoti wake. Nĩ mwarĩ haha na ngĩmwĩra na mũkĩigua na mũgĩthikĩrĩria na mwandĩke ũũ, na ngĩtangatha nginya na kanitha-inĩ njatha-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aingĩrĩre matũũra marĩa mairigĩre. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aingĩrĩre matũũra marĩa marĩ na ũhoi wa mĩhianano. No ndahũthĩrire kiugo gĩkĩ. Ngai aingĩrĩre matũũra ma Kalidei na ma Afilisti, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Kĩrĩndĩ kĩrutwo na kĩmenye nĩ Ngai. Na ngiuga gũtirĩ handũ thĩ hena hinya, na hatirĩ handũ hatekũingĩrwo. Na ngiuga nĩ mĩaki na maaĩ na maũndũ maingĩ mũno na ithingithia cia thĩ. Na Ngai nĩ atũteithie. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ekwaragia ũhoro wa gĩthingithia bũrũri wa Kenya. Na ndokĩra ndahoya mũno, na ndera Ngai tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, tũrekere mbara ciothe, tondũ nĩ tũnogete meciria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũrĩtwo nĩ hinya, nĩ twagĩte thayũ, nĩ twagĩte gĩkeno. No Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kũnyitĩrĩra ngoro ĩno, mũndũ na ahota gũkorwo ndarenda tũmaĩ twa kũnyua natuo, kũmwĩra take heart, gũtigwo na thutha, ndũkamake, nĩ tũgũgũcokera. Ona gũkorwo ũrigĩtie mathaa merĩ, gũkorwo ũtigĩtwo nĩ mũndũ mũkĩhaika kĩrĩma nake mathaa merĩ, agagũcokera, agagweterera, agakũũmĩrĩria, ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩrĩma gitũ. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na thĩ ĩno ndĩrĩ na gĩkeno. Na nĩ ndĩrathaithire Ngai mũno thikũ ici itanakorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ, na mwanyu nĩ aira nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, na korwo rĩngĩ nĩ njũngagĩra gatagatĩ, gũkorwo ndĩte ngahũna na gũkorwo ndĩna thayũ mũingĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai. Tugaga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩwe ũgũka kũũrĩkia. Ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, ona niĩ wĩra ũrĩa ũhete rĩ, nĩ niĩ ngũũrĩkia. Wĩra ũrĩa ũhete, tondũ ndihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mimi nitamaliza. Ndũkũrengerwo gatagatĩ nĩ mũndũ, ndũgwĩkĩrĩrwo tũkũĩro nĩ mũndũ, tondũ nĩ matua Ngai atuire makuga wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie thĩinĩ wanyu, no nĩ ũgoka kũũrĩkia. Nawe gĩtue matua makuge, na niĩ wĩra ũrĩa ũhete, nĩgetha tũtwarane, nĩ ngũũrĩkia.
wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩhokeire nĩ kũũruta, na kũũruta itarĩ na guoya na itegwĩtigĩra mũndũ, na itekũinamĩrĩra mũndũ, ona thamaki atĩ itekũmainamĩrĩra, itekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ngĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa ũhotanaga, Ngai ũrĩa atĩ angĩthengia hinya wake ndũngĩtigara gathaa kamwe, nĩ ti nyuo mũinaga. Bwana asifiwe sana. Ndona kũnyitĩrĩra ngoro tũkũhe mũndũ tũmaĩ twa kũnyua. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai tũbatiĩ kũnyitĩrĩra andũ namo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũhetwo ũhoti nĩ Ngai tũbatiĩ kũnyitĩrĩra andũ namo. Kwĩ hĩndĩ ngoro yakwa yainamire mũno na ĩkĩinama, ariũ na ithe witũ ĩkĩinama, ngerorera ĩyo nĩ TV, nĩ ainamana. Ũcio nĩ kanitha, andũ nĩ mawĩingĩrĩire marenda kũwatũrania, na ti ithe wa mũndũ wambĩrĩirie kanitha kana nyina wa mũndũ, nĩ Ngai. Maũndũ magagĩthiĩ ũrĩa mũndũ arenda. O mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu mwena-inĩ wa online, wĩ bũrũri wa Gulf, akĩndũmĩra audio, akĩndũmĩra maandĩko, ngiuga na thauti nene, githĩ Ngai nĩ wonaga, githĩ Ngai nĩ ũiguaga, ngĩra ngoro ĩno yakwa, githĩ Ngai nĩ akũĩ, ngĩra meciria makwa, githĩ Ngai nĩ agwĩciragia, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo abatarĩte o kiugo tu, kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo abatarĩte o mĩhũmũ yaku tu, ũmũnyitanyite kĩande na haha ũmwĩra ũkĩra, nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũgũtoria. Na ũndũ ũcio wĩmũhe kĩheo kĩaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩandeithie ndikanehithĩre wĩra ũyũ wake. Ngai nĩandeithie mũno ndikanakwĩhithĩre we na ũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Na Ngai atheremie wĩra ũyũ na ũnenehie. Ti nĩgetha nyonekane, ti nĩgetha andũ mecirie nĩ niĩ mwega mũno, kana nĩ niĩ mũhonoki ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩraga ndĩ mũndũ. Ti nĩgetha andũ mone ndĩ mwega mũno, ti nĩgetha andũ mone ndĩ mũthingu mũno, no nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai acio tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marerorera TV-inĩ ciao, arĩa marerorera mwena wa online, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ amwendete, na nĩ hĩndĩ ngwambĩrĩria kũ-highlight thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1. Na nĩ ndoigire Ezekieli arĩ mũnabii, na no ngĩririkana ũrĩa ndamwĩrire mũnabii ũyũ atariĩ, mũnabii ũyũ wa Ngai atariĩ. Ĩ nĩ mũĩ Ezekieli nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene no ndonekaga ta mũnene? Nĩ mũĩ nĩ ũmwe wa arĩa Ngai anenda na anahũthĩra no maonekaga ta matarĩ na impact? Bwana asifiwe sana. No ngĩririkana andirikanie ndamũtarĩirie mũnabii Ezekieli taũ.
Bwana asifiwe sana. Hemu wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ, ngwĩhokete Ngai wakwa. Mbara nĩ nene, ariũ na ithe witũ, no twĩ rũgendo-inĩ, rekei twĩhoke Ngai. Na ndĩrerire andũ kũrĩa Njetha-inĩ, andũ nĩ manakaya mũno nĩ andũ arĩa moragaga mĩĩrĩ, nĩ andũ arĩa moragaga andũ kĩroho. Rĩu ikuũ nĩ ciumĩra ciothe cia andũ nginya me ngurunga-inĩ makĩhoya. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga Saitani nĩ akinyithirie magũrũ mũtharaba-inĩ. Saitani nĩ amenyire Jesũ nĩ ambũ, no nĩ amenyire nĩ igongona rĩa kũmũtooria, nĩ amenyire nĩ igongona rĩa kũmũnina. No roho ũcio mũũru wacokire kanitha-inĩ na ũgĩthiĩ kuo na roho wa mahaki. Athĩnjĩri Ngai nĩo maingĩrirwo nĩ roho ũrĩa warĩ mũtharaba-inĩ, roho mũũru, tondũ nĩo mambĩrĩirie kwaria ũhoro wa mahaki na ũhoro wa kũnina ũira. Mwathani arogocwo. Thiĩi muge, makĩheo thigari mbia, thiĩi muge nĩ atũmwo ake marokire maramũiya ũtukũ, ti kũriũka arariũkire. Ndiũĩ kana ũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũinamania ũira waku, nĩ kũrĩ andũ mendaga ũrutĩrwo ũira wa maheni nĩgetha ũthire. No nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũgũtũmĩire mũnabii ta Ezekieli, ũgũtũmĩire mũnabii ta Jeremaya na Isaia na andũ arĩa angĩ othe Ngai athurĩte na akamũra. Na anabii aya othe mena ndũmĩrĩri ĩragerera matũ-inĩ maku, mĩiyũkie ũkenete, mĩamũkĩre na ũgoce Ngai. Harĩa watihio, thiĩ wethe Elastoplast, ũthiĩ wohe kĩronda kĩu wega, kana bandage cia mĩthemba yothe, na wethe surgical spirit wohe kĩronda kĩu, tondũ nĩ ũgũkena rĩrĩa kĩronda kĩu gĩkũma. Rĩrĩa ũkũigua ta wakararwo, mũkararo ũcio nĩ ũgũthira. Bwana asifiwe sana. Tondũ ruo rũrĩa rũrĩ kuo thĩinĩ wa kanitha rũtingĩhutĩka ariũ na ithe witũ, nĩ ruo rwa kĩeha na maithori. Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo makanitha-inĩ nĩ mwĩyendo na mwĩtĩo mũingĩ na mwĩyũngũrũrio mũnene. Rĩu andũ maracindana na mahoya, kũmenyeke nĩa mangĩhoya thikũ nyingĩ, kũmenyeke nĩa mangĩhoya mathaa maingĩ, kũmenyeke nĩa mangĩrũgama mathaa maingĩ ta andũ arĩa mathomagĩrwo gĩkũnjo nĩ mũndũ gwĩtwo Nehemia. Ngai arotũteithia. Ta menyai wĩra ũyũ ti wa kũrutana gĩthũri. Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro arothuthuria ngoro yaku na ĩgĩe na ũgacĩru na ũkinyanĩru. Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro arothuthuria ngoro ĩno yakwa ĩgĩe na hinya mũingĩ na ũgacĩru na ũkinyanĩru mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩkĩo tũrarekerio mũnabii ta Ezekieli mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye arĩ wa mũthemba ũrĩkũ mũnabii ũyũ wa Ngai, na tũmenye tũramũdescribe atĩa nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane. Tondũ no nginya tũmenye ũrĩa tũramũdescribe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai atwĩhokeire gũkorwo makĩongerereka kanitha-inĩ na magĩkĩra kanitha hinya,
twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na ndinona mũndũ ũnjũkĩirie kĩũria, ndiũĩ kana nĩ toro mũthire. Ndĩmũririe atĩrĩrĩ, describe mũnabii Ezekieli atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 1 chapter 1 verse 1 atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na karũĩ ga Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ndona Ellen Wambui nĩ acokia Ezekiel arĩ mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ arutagĩra Ngai magongona. Amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega Ellen Wambui. Bwana asifiwe sana. Na he mũndũ ũranjĩrire nĩ amakaga mũno tondũ nĩ njũĩ marĩtwa manyu mothe nginya ma kĩbandĩ gatagatĩ. Mũrĩithi oĩ ng'ondu ciake ciothe. Ta rĩu harĩ hũrĩire thimũ ũmũthĩ, ndamũhũrĩra thimũ ndamũria nĩkĩ ũreka. Mũndũrũme ndikũmũgweta thĩinĩ wa Ngai, nĩkĩ ũreka? Tondũ Ngai andeithia moko maku nĩ mathaha. Anjĩra ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, na ndona thimũ yaku ndarĩra mũno na ndoigĩrĩria mũno. Ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra Roho wa Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na tondũ nĩ ũranjĩrĩte ngũhe next week ũhoro-inĩ wa maruta ma first fruit, ndũkambe kũruta tondũ moko maku nĩ mathaha. Twaria mũno ndamwĩra he ihinda. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndahithaga ndundu. Na ũhoro wa ũnabii wa Ezekieli warĩ mũritũ mũno, tondũ ona gũtirĩ ũngĩ wanagwetwo ta mũrũ wa mũndũ, na mũrũ wa mũndũ kĩrĩndĩ gĩothe kĩũĩ nĩ Jesũ Kristo. No Ezekieli nĩ adescribirwo ta mũrũ wa mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmire, tondũ mũndũ ũyũ arĩ na ũũgĩ wa ũnabii. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na ũnabii no matirĩ na ũũgĩ wa ũnabii. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na ũtungata no matirĩ na ũũgĩ wa ũtungata. Na nĩ ũgwati gũkorwo wĩ field-inĩ ya ũtungata ũkaga ũũgĩ wa wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Nĩ ũgwati gũkorwo wĩra-inĩ ya evangelist no ũgakorwo ndũrĩ na ũũgĩ wa evangelist. Ũngĩkorwo ũtarĩ na ũũgĩ wa ũtungata, ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ũbacagia kũndũ kũingĩ mũno, nacio nĩo mathinĩkanagia wĩra wa Ngai tondũ matirĩ na ũũgĩ naruo na wĩra wa ũtungata. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao meragwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, kana ũgakorwo ũrahũthĩrwo ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya no ndũĩ. Na niĩ ngarora ũguo ngamenya ũyũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari,
twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemuka, igũrũ rĩkĩemukĩra mũndũ ũyũ wa Ngai. Na igũrũ kwemuka nĩtwaririe na ngĩkwĩra nĩtoguo nyitithanĩtie gatambaya gaka ũguo ũgakemũra ũguo, kana kĩndũ ta icungwa ũrĩa handũ ha gũtinangia icungwa nĩ ũrĩa ũkoragwo na ihenya rĩa kũrĩa ũgaikia ciara ũguo ũkarĩemũrania ũguo, igũrũ rĩkĩemuka. Na igũrũ rĩemuka harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli, harĩ cioneki iria onire, cioneki cia Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ cioneki cia andũ na cioneki cia Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩroto kĩa mũndũ na kĩroto kĩa Ngai, na nĩkĩo ndĩmwĩraga kĩroto gĩa gĩtheri. No ũyũ akĩona cioneki cia Ngai, cia maũndũ marĩa magĩire na ũrutani mũnene mũno, na cia maũndũ marĩa magĩire na hinya mũnene mũno wa Ngai, no ũtorania wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩake na igũrũ rĩa muonere wa maũndũ na mũtaũkĩre wa maũndũ. We kĩoneki kĩrĩa wonaga nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩa mũndũ kana nĩ kĩa pastor wanyu kana nĩ kĩa Ngai? Nĩ kũrĩ andũ monaga cioneki o cia bũrũri wao, matikĩrĩte mĩhaka ya Uganda na Tanzania na Sudani na kũrĩa kũngĩ na Somalia, makinyagia cioneki ciao hau. We kĩoneki gĩaku gĩkinyĩtie kũ? Na nĩ kĩoneki kĩa mũndũ kana nĩ kĩoneki kĩa Ngai? Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũteithia twĩrirĩrie kuona cioneki cia Ngai. We ndiũĩ ũkwenda kuonaga cioneki cia andũ kana cia Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 13, hakĩrĩ ũguo rĩ, ona ingĩtuĩkanithio magathiomi cia andũ ona cia araika rĩ, na ngoro itarĩ na wendani rĩ, ndariũa ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Thiomi cia andũ nĩcio thomaga, ũthiomaga kana nĩ cia araika? Cioneki cia Ngai nĩcio wonaga kana nĩ cioneki cia andũ? No wone kĩoneki kĩa mũndũ ũrĩa ũthũire na ndatoro iraigua njũru ciake kana njega, na ndũrĩ na kĩndũ kĩũru ariũ na arĩ ithe witũ ta kũrota kĩroto kĩa mũndũ ũkanengera mũndũ ũngĩ atĩ nĩgetha amũkinyĩrie, ona mũkaguo kana arĩ mũthuriguo. Wĩ mũndũ mũgima biũ ũrona cioneki cia Ngai, ũtwaragĩra mũndũ direct, gĩ kĩega kana gĩ kĩũru. No ngĩigua mũndũ ũroiga atĩ akangũgerera kwĩ Maria, anga nginya kwĩ Jesũ, ngangũgera ũcio tigana nake, ena rwake. Ingĩgĩa na ndũmĩrĩri yaku ndandĩkani mbogo, ndibatiĩ gũtinda ngĩgerera kwĩ mũtumia waku, tondũ niĩ ti mũtumia waku ngũtũmĩtwo kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkoraga arũme nĩ mareigĩrĩra kũgĩa na ndũmĩrĩri cia thuri, makanengera atumia ao, ũkamenya hau hatirĩ ũtheri. Cioneki cia Ngai inengeragwo andũ arĩa matũma cioneki cionekane, kana andũ arĩa matũmanĩrwo. Ezekieli ekũrĩa karũinĩ gake Baali hamwe na andũ arĩa matahĩtwo, kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩona igũrũ rĩemuka. Na igũrũ rĩemuka, cioneki iria onire nĩ cioneki cia Ngai. Ũmũthĩ thaa 10 cia gũkũ nĩ twahoya na andũ angĩ, ngurubu ingĩ yũmbire ya andũ atatũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na manjĩra kwĩ heho mũno, kwĩna heho mũno, na kũrĩa kwĩna mĩaki kũrĩ na mĩaki mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai,
ndiũĩ nĩkĩ andũ aya monete kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ndiũĩ nĩkĩ monete harĩ niĩ, no nyende Ngai wa igũrũ, no nyende Ngai mũrĩithi ũrĩithie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, na ũrĩithie ngoro ĩno yakwa, na ũrĩithie mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndikae kuonera andũ aya cioneki cia ũtonga, ndikae kuonera andũ aya cioneki cia ndora, ndikae kuonera andũ aya cioneki cia kũmarathĩra nĩgetha mahothe na marute mbeca ciao, no reke ndĩmonere cioneki cia Ngai, na ndĩmere kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Igũrũ rĩrĩ rĩngĩkenda kũnyitĩrĩra wĩra warĩo na rĩkũnyitĩrĩra, gũtabarĩra wĩra warĩo nĩ rĩgũtabarĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ igũrũ rĩkĩamũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai, niĩ no nyende we wonage cioneki cia Ngai. Ũtigae kuona cioneki cia ateti, o cia ateti tu no cio wonaga, o cia gwetha ngoga no cio wonaga, o cia gwetha subscribers no cio wonaga cioneki. Ngai arokũhe cioneki ng'ima ciake, Ngai arohe cioneki ng'ima ciake, njari ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ũkũhinga mũkĩonagĩra na maitho manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie. Mũndũ wĩtwo mũnabii Ezekieli, igũrũ akĩona nĩrĩamũka. Haleluya. Akĩona cioneki cia Ngai ũrĩa we, nacio cioneki ici ikĩmũingĩra mũtwe na meciria. Ũgĩkorwo ningĩ nĩwakinya nĩwatuĩka ũrutani, na nĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rekei ndĩmwĩre, ona cioneki cia Ngai, onai cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Onai cioneki cia Ngai. Kĩoneki kĩa Ngai rekei ndĩmwĩre gĩtũmaga mũndũ mwĩrĩ ethithimũkwo. Kĩoneki kĩa Ngai gĩtũmaga thĩ ĩno ĩthithimũkwo. Ta rĩu kĩoneki gĩkĩ kĩonetwo mĩaka ĩrĩkũ nĩ Ezekieli, no gĩgĩthoma no gĩkĩigua rĩ nginya no mũthĩ rĩ, tondũ kĩoneki kĩa Ngai nĩ ũrethithimũkwo, kaigua kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Haleluya. No inyuĩ cioneki iria mũrona mũkĩnyuaga soda na mĩgate nuthu, tondũ nĩ cia kũrĩa na kũnyua. Kuhĩrĩriai Mwathani ũyũ na mũkuhĩrĩrie Ngai ũyũ, nĩ tondũ wanyu muone cioneki cia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ndutĩirwo ũira nĩ my sister, tũciaranĩirwo. Anjĩra arathire kũhunjia haha Bigitiri, atĩ agĩthiĩ gũkĩaria na mũndũ moaine wa biacara, tondũ andũ nĩ brainwashirwo, no nginya mahunjia mahothe na mahotherwo. Kiugo kĩu gĩkĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Mũndũ ũcio wa biacara akiuga, we niĩ ndiendetie kĩndũ mũhunjia. Akĩrĩuka yona tarĩ sadaka ndathira, tondũ ũguo nĩguo andũ matariĩ na nĩguo mahana. Agĩthiĩ harĩ ũngĩ akĩmwĩra, niĩ ndigũgũtuga ũmũthĩ tondũ ndiendetie kĩndũ. Noguo tiguo meciria make matariĩ, noguo tiguo meciria make mahana. Kwĩna ruo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ andũ cioneki iria marona nĩ ciao, ti cioneki cia Ngai. Tarĩ kĩoneki kĩrĩa ndareheirwo gĩa Theophilus,
atĩ ndĩronirio nĩ Ngai Theophilus yendetio ĩkagũrwo, na nĩ hĩndĩ ĩyo andũ nĩmabangĩire na hau kĩoro, makaba mongĩabangĩire tĩ bũrũri. Wakorwo nĩ ũrenda njĩra, reke igũrũ rĩemuke wone kĩoneki kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndehagĩrwo ndũmĩrĩri na kĩoneki, ngamĩthikĩrĩria na ndiugaga ti ya Ngai, ndirĩ mũndũ ndĩndacokithia ngamwĩra ti ya Ngai, tondũ naniĩ nĩnjokaga ngatigwo ngĩhoya, ngera Ngai ũhoro ũcio ndaheo nĩ wa ma, ũhoro ũcio waria nĩguo, kũrĩa rĩguo njugaga ĩĩ, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ kũndũmanĩra, tondũ kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ nĩ gĩaku. Roho wa Ngai aroge igũrũ rĩanyu, na mũrotuĩka andũ a kuona cioneki cia Ngai. Na ngũcokera kiugo ndamwĩrire, mwĩrirĩriei igũrũ rĩrĩ rĩhingũke nĩ tondũ wanyu, muone cioneki cia Ngai ũrĩa we. Mwĩrirĩriei igũrũ rĩrĩ rĩemuke nĩ tondũ wanyu, muone ũhoti wa Jesũ mũrĩithi, muone ũhoti wa ũthamaki wa Ngai, na muone hinya wa ũthamaki wa Ngai. Wĩrirĩrie wone kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ muonete cioneki nyingĩ mũno cia andũ, no nĩ tondũ meciria manyu nĩ ũrĩa kũherethwo igĩte, atĩ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Rĩu ũngĩkorwo ũkuĩte mũndũ na njĩra ya ũũru, ũngĩkorwo ũkuĩte mũndũ na njĩra ya ũmaraya, ũkũrota wakĩhikania atĩ ndĩronire ng'ania akĩhikia mũtumia ũngĩ, na ndĩrarota na ndĩrona ũcio nĩ Ngai, no nĩ tondũ mũkuĩte na njĩra ya waganu. Bwana asifiwe sana. Menyererai gũthũkio meciria manyu na roho mũũru wa ndamathia, tondũ meciria manyu kĩrĩa makuĩte na kĩrĩa matitikanĩtie nĩkĩo mũkũrota nakĩo, na iroto icio nĩcio mũkũrehe kanitha-inĩ ciambĩrĩrie gũthũka kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndirirayaga na kĩroto kĩa mũndũ, tondũ njũĩ Ngai waragia. Niĩ ndũngĩrota kĩroto gũkĩa ũnjĩre mũndũ fulani nĩ mũũru, ngũthikĩrĩrie, reke ndĩtuĩrĩrie kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ta njirai atĩrĩrĩ, ka Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie anogete nĩ gũtũhe ũhoro, niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndanogete nĩ kũhe ũhoro, ndanogete nĩ kwemũra igũrũ, nyone ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ũcio Ngai njĩtĩkĩtie ndanogete nĩ kũnjarĩria. Ngai ũyũ ndanogete nĩ kũnjarĩria nĩ Ngai hamwe naniĩ. Na rekei ndĩmwĩre nĩ ũgwati, tondũ andũ aingĩ nĩmetigĩrĩte kũigua Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria, na kiugo kĩu nĩ gĩtarĩtie ũtungata mũingĩ mũno wa andũ, na ũgakora ndũngĩrũngĩka wĩ mũtungatĩri, tondũ ũkuga Ngai nĩ aranjaragĩria, mũndũ nĩ egũka gũthũkia kanitha, mũndũ nĩ egũka gũthũkia andũ meciria, rĩu ũgetigĩra kwĩrwo kĩu. Menya kwĩ Ngai waragĩria andũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ, no nĩ kũrĩ cioneki cia andũ na cioneki cia Ngai. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩona kĩoneki kĩa Ngai, akĩona cioneki cia Ngai, na nĩ kĩoneki ona ũmũthĩ kĩoneki kĩa Ngai, ona niĩ ngĩgĩthoma nĩ gwĩthithimũkwo ndĩthithimũkagwo, onawe rĩ nĩ kũmakomakaga nginya nĩ ũhoro wa kũgũririo kwa Johana, kĩu nĩ kĩoneki, ũcio nĩ ũguũrio. Ũgĩthoma ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mũthamaki ũyũ ekire, ũrĩa mũthĩnjĩri wa Ngai ekire, ũkamakaga ũkauga nĩ makĩoneki kĩu kĩarĩ kĩa Ngai, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na no ũrethithimũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na gĩaku nĩ kũigua warĩkia kũrota na warĩkia kuona kĩoneki gĩaku, ugaga he tigiti, he fare, nĩndakinyia ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ arotũma wone kĩoneki gĩake igũrũ rĩamũkĩte nĩ tondũ waku. Ngai atũguũrĩrie ũrĩa igũrũ rĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Rekei tũhoe. Ngai wĩ ũrekagĩrĩria ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndeiga moko-inĩ maku. Nderekereria harĩ we Jehova ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, no reke nyone kĩoneki kĩrĩa gĩ gĩaku. Njarĩria na iroto na cioneki tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki ciaku Ngai. Mahotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, no marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na gũtungatwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũgũkinyia hau raini ũyũ ĩmwe na nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwena wa YouTube, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-highlight hanini ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli 1 nĩ tondũ wa andũ arĩa tũratigĩte na thutha kana arĩa tũrathiĩte mbere tũtwarane hamwe na tũmomĩrĩrie, tũmere tũtimatigĩte mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na mũthenya wa Valentine andũ othe tũratũngana njatha-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũ celebrate arĩa aitũ matarĩ na athuri, arĩa aitũ matarĩ na atumia, na arĩa makuithĩtie athuri na arĩa makuithĩtie atumia, na Ngai witũ ameke maũndũ mega. Ũguo andũ othe tũtũngane kũu na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ agatũteithia. Ũhoro wa mweri mũgwanja ũrĩ oho, monthly prayers, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naguo mweri kenda nĩguo tũkarĩkĩrĩria ũhoro wa maruta maitũ ma first fruit, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njĩkĩre mweri kenda tondũ date ĩno ya mweri kenda mweri wa ĩrĩ yaringanire na mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio first anointing. Mweri wa ĩrĩ mweri kenda 1986 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA Gathanjĩ, hau twakĩte hau Mũnjene. Ngĩona tũtatirĩ bata wa tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa first fruit mweri igĩrĩ, tũrĩkĩrĩrie hĩndĩ ĩyo mweri kenda, tũthũngũthie kĩondo hĩndĩ ĩyo mweri kenda, arĩa marutĩte marute, arĩa matarutĩte makĩrute, na arĩa marutĩte tũthũngũthie ciondo hamwe nĩ tondũ wa igongona rĩu. Na njĩre Ngai, ndirikanie Ngai mũthenya ta ũyũ nĩguo warĩ mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta. Mĩaka nĩ tũgũtara nĩ mĩaka igana mĩthiru gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo 1986 mweri wa ĩrĩ mweri kenda. Ndirĩ na celebration ndĩ nayo ya anniversary, nicio ndigũ celebrate mwende kana mũtiende, no nĩngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩu na kũreka o mũthenya ta ũcio ndathime athuri aya, ndathime atumia aya, ndathime anake aya, ndathime ciana ici, ndĩmathũngũthĩrie kĩondo mũthenya ũcio, na Ngai ũndeithie gũthũngũthia kĩondo ũrĩa kĩagĩrĩire mũthenya ũcio, na nĩgetha maguta maya magũkinyĩrĩre wĩ kũrĩa ũrĩ, na makinyĩrĩre nginya rũciaro rwaku rũrĩa rwĩnda na rũrĩa ũciarĩte, na rũrĩa ũtaciarĩte. Wĩhoke Ngai tondũ nĩwe Ngai ekũrathima. Mwathani arogocwo mũno. Arĩa matarĩ na ciana mũtikaigue mwĩnja ũhoro. Igongona rĩu rĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ kũrĩa Theophilus Church. Ngĩrĩra Ngai nĩ thengio, ningĩra Ngai nĩ thengio. Thiĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe. Ndiũĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, ndiũĩ ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, no nĩ ndĩroigire twĩkĩre mũthenya wa gũthũngũthia ciondo citũ mũthenya ũcio mweri kenda mweri wa ĩrĩ, na ngakũririkania ngakwĩra mweri ũcio mweri kenda nĩguo mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta ũiguaga ngiuga, na Bibilia ĩyo ndĩ nayo gũkũ nĩngoka nayo nguonie. Ndaheirwo Bibilia ĩyo nayo imaga ciringi 50
hĩndĩ ĩyo mweri wa 2 mweri 9 1986 ĩraringana wega na mũthenya wa Sunday, ĩraringana wega na kiumia kĩega. Ndĩrona tũnyitithanie ũndũ ũcio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na maguta meruo, no kĩririkania Ngai harĩa wamũrĩirwo, no kĩririkania Ngai harĩa waitĩrĩirio maguta. Nĩngamũthomera maandĩko nĩkĩ gwĩkĩkaga, no ti kũrĩ andũ othe, nĩ kũrĩ Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Na ti kũrĩ Mũisiraeli o wothe, nĩ kũrĩ Mũisiraeli mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii. Ũguo hena wĩra ndĩrendwo Ngai, hena wĩra ndĩrendwo neane, hena ũndũ ndĩrendwo njĩkĩre andũ, na hena wĩra ndĩrendwo ndutĩre Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩkorwo mwagaya ũndũ ũyũ, na rĩkorwo mwagaya anointing ĩno, na rĩkorwo mwagaya ũthĩnjĩri ũyũ, na to ũthĩnjĩri tu, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩmũtarĩirie ũhoro wa thĩnjĩri Ngai nĩ aingĩ na nĩ marahũyũka mũno, no ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega. Ũguo mũthenya ũcio nĩguo tũka-finalize ũhoro wa first fruit, na ngagoca Ngai mũno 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 nĩ tondũ wa date ĩyo ĩringanĩte ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Mĩaka ĩyo yothe ona ndirĩ ndakorwo ngĩciria kana ngĩririkana, ngera Ngai nĩ thengiũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa wanjĩhokeire kuma rĩrĩa ndaitĩrĩirio maguta mweri wa 2 mweri 9. Ũyũ haha harĩ o wĩra ndutĩte. Ũrenda njĩke atĩa Ngai? Ũrenda ndwarane nawe atĩa Mwathani? Ũrenda kĩrĩndĩ gĩkĩ ndĩkĩre atĩa? Ũrenda andũ aya ndĩmarute atĩa? Ũrenda andũ aya, na ũrĩa nawe wĩrirĩirie kwamũkĩra-rĩ, ndũgũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩndĩrona mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa 9 mweri 9 mweri wa 2 nĩ mũthenya ona nĩ ũrakenia ngoro yakwa, na ndĩrakira ũguo ndĩtorokera Ngai. Waringithania mũthenya ũyũ ũguo nĩkĩ? Githĩ Jehova ndũĩ? Githĩ ndũĩ gĩtũmi? Ũbangĩire atĩa? Tondũ nĩngakũririkania mathĩna marĩa ndarĩ namo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩngagũcokeria ngatho tondũ ndamũrirwo itarĩ kĩratũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndaitĩrĩirio maguta ma mbere na slippers, ndaitĩrĩirio maguta ma mbere na ona ti slippers, tũcandũ twĩho twarĩ twetagwo njina ndutu. Na rĩkorwo mũndũ nĩ akoragwo kĩroto-inĩ akaiga indo ingĩ, na rĩkorwo Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra rĩrĩa ndaitĩrĩirio maguta nĩguo ndutu ciambĩrĩirie gũthira gwitũ. Ndutu nĩguo ciambĩrĩirie gũthira gwitũ. Wĩtigĩre maguta, nĩ marĩ hinya wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩ mĩbango-inĩ ya gũthondeka studio, nĩkĩo ũraigua kũrĩ na wĩra ũrarutwo, kũrĩ na maũndũ tũratest, na nĩkĩo ndĩronete ndikwenda kwamba kũingĩra nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria wega. Twatua kũingĩra wĩra-inĩ tũrute wĩra o rĩmwe, no ngakĩgoca Ngai nĩ gũtwĩhokera mĩtambo ya Theophilus TV gũcoka gũkũ matũũra-inĩ na gũtũhe mĩtambo ĩngĩ ya Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkana matũũra marĩa Ngai egũtwĩhokera na matũũra marĩa Ngai witũ egũtũnengera. Ngakena nĩ kũmenya kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma, na kĩrĩa Ngai witũ ohorete nĩ ohorete. Ũguo nĩ thĩna waku kuoha, nĩ thĩna waku kũnoga tũhũ. Ũguo rathima wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, na ũrathime kĩrĩa Ngai witũ ambararĩtie nĩgetha wĩrathimirwo. Kuoha ni shida yako, utafanya kazi ya bure. Ona kũnoga moko tũhũ, na ũmenyere ndũkagonyoke ciara ũkĩoha kana ũhũgũke mĩromo ũkĩoha. Ohora, wĩra wa Ngai ũrutĩke. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Mũrata
wa Ngai. Johana wa mbere Theophilus TV, Murata wa Ngai.